Barabara-inĩ ya Thika gũka Nairobi itũũra-inĩ rĩa Githurai 45 maũndũ mekuhanaga ũũ thutha wa ndũgamano gatagatĩ ka onjoria na borithi. Ndũgamano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mũkana ũrĩa ũrarutirwo nĩ rũhonge rũrĩa rũramataga barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KENHA wa kũmomora nduka iria ciakĩtwo barabara-inĩ. Onjoria magĩcina tairi cia ngari barabara-inĩ ĩno na kũgiria ũkui gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kweheria onjoria ya barabara-inĩ. Ndũgamano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mũkana ũrĩa ũrarutirwo nĩ rũhonge rũrĩa rũramataga barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KENHA wa kũmomora ibanda iria ciothe ciakĩtwo barabara-inĩ. Sisi ndio tuko kwa barabara, hatujakataa kutoka kwa KENHA. Shule kwa KENHA ni kwa barabara. Watu wadoe kwa barabara kama wameondoa mahali uhuru alijinunulia. Thengia ya gũkorwo amwe yao nĩ mambĩrĩirie kwĩmomorera nduka ciao, amwe yao merũmĩte kĩnina kuga matikwehera. Waja ndio hata sisi tunadai, sisi tutatoka kwa KENHA, lakini kwanza tupelekwe wapi? Kwa soko. Akĩarĩria onjoria ya arĩa mauma na matũkũya maingĩ, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ruiru Simon Kĩng'ara nĩ augire nĩ egwetha kĩhonia kĩa naihenya kĩa mateta ma onjoria aya. Nyinyi mko hapa si mara moja na si mara mbili mmesimamisha kiongozi wa nchi Uhuru Kenyatta hapa watengeneza soko. Ndio hiyo. Na wakati wa kutengeneza soko umefika. Maya magĩthiaga na mbere kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ kuma na ũmomori ũrĩa ũgũthiaga na mbere mũgũnda-inĩ ũrĩa kũratuĩka nĩ wa njera ya Eldoret. Ũmomori ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ ũtigire makĩria ma famĩlĩ 57 itarĩ na ũikaro kũrĩa maugĩte thirikari nĩ ĩgũbatiĩ kũmahe mũgũnda ũngĩ mbere ya kũmamomorera. Kwa ukweli noti ilikuwa imetolewa na sasa unajua tulibuuza sababu tuliambiwa ati tutakuwa compensated. So ndio sababu hata wangetoa vitu. Sasa walikuwa wanaongojea. Vitu zetu zimekaa nje like documents, zimeharibiwa, zimenyeshea. So vitu mingi tumeenda hasara. Na hata hivyo tungepewa more time tujipange kwa sababu tuko na ng'ombe, tuko na kondoo, sasa hatujui mahali pa kuweka sasa. Mũgũnda ũyũ wa eka 200 ũratanywo kũhũthĩrwo na njĩra ya gwaka thibitarĩ nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ nene ya Eldoret. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirangu.